Haya. Baba Askofu, karibu sana nyumbani na warev, members of the church. Nigwea this opportunity, Jere Dongo and the family. Na by the way, you look beautiful, mnafanana. Adomage kalale meda nitene mahana naga. This is amazing. Karibu sana hapa bypass ya Kamakis. Na very soon tuko na meeting ya Eastern Bypass Business Fraternity. Nitakuita ukuje register sawa, umekuwa member. Karibu sana bypass, na huko kuna opportunity mingi na uendelee na tutaku support. Thank you so much. Na rosho ni Sunday mapema ndio best. Habari ya jioni kila mtu. Kwa majina ni Kagiri. Mimi ni neiba Ndongo sasa kutoka saa hii. Mimi niko hapa chini. Na pia ni neiba yake hapa nyuma bado. So you are very welcome in this area. Na mama ndio ukekuonia hali turire ya guku na thufu. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe na ni njĩtagwo Boni wa Mũrĩithi kana Fudi. Na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Hallelujah. Joba. Shi. Kũroga nĩ thaa cigana? 6. Iyo nĩyo challenge nene mũno Joba. Atindĩte gũkũ agĩtũiga igũrũ twĩ na kũrũria. Ũreciria tũroka. Nĩ ũgũroka nĩ ũkũmenya batuya. I'm very happy for you. Ni ngĩkwendithĩria bypass ĩro kwagĩrĩra inyirũmie moko na tondũ hena andũ angĩ maneka ũguo na gũkatuĩka guo. Onawe rĩ, ona inyuĩ rĩ, mũgũgĩka na mwagĩrĩre. Ĩni ithuĩ nĩ tũkũmũsupport tondũ bithi mũtigagia tha kũgũrwo tũtigũkwanjĩrĩria na ithuĩ tũgũkorwo tũkĩgũra Ngai nginya kĩgũrũ gĩakwa nĩ kĩũrire. No mũndũ ũrĩa ũtamwendagira wega ahoyaga thimũ cianyu ithũke. Ndipio koguo nĩ ndĩmũkenu mũno. Thank you so much and congratulations. Thank you so much. Kwena mũndũ wa media wĩ gũkũ kana content creator kana mũndũ ũthia live TikTok. Tondũ andũ acio nĩ abata mũno na nĩ no megũteithia andũ megwĩtwo Jota gũkorwo makĩruta wĩra. Na andũ ngũreke ngwĩre biacara nĩ njega iko ndatigire wĩra wa media njoke ndute biacara na ndiarĩ na gata na tigakwĩringĩrĩria koguo karibu kwa biacara. Hena mũndũ wa media wĩ hau? Nĩnguonete kũrũria nĩ gũkuonete. Gaika hena ũngĩ onoko nĩ TikTok. Aya nĩ ũguo. Sawa kũrũria kĩmarũgamĩrĩra. Bwana asifiwe. Baba Askofu, Reverend Joy, karibuni nyumbani. Joba na Shi, congrats, wĩra mwega mũrutĩte. Ithuĩ twĩ haha kũmũnyitĩrĩra na makĩria mothe. Karibuni sana bypass na Ngai wa moya mũtongoria thĩinĩ wa biacara ĩno yanyu. Thank you so much. Asante. Alright, thank you. Nĩ njethwo barothi wa thayũ na nĩ njicanja ĩtagwo barothi wa thayũ TV. Koguo no ũkĩnyone kũu. Thank you. Asante sana, thank you very much. Tumahurire makofi mega. Tukirĩkĩrĩria gĩbindi kĩu o na ihenya nĩngwenda kũria na gĩtĩo my chairman na my patron marũgame tu moke haha ũguo. My patron na my chairman moke tu haha ũguo. Ndiramenya matingĩaga a message kwa ndagĩka ĩmwe kwĩ Ndũng'ũ. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo njĩka ũguo tu ngeithia tu ũguo nĩ ũranyona. Wow, my Lord Bishop and Reverend Joy, karibuni sana. When you are away, turari o guku. Na rĩo rathiĩte wĩra nĩguo tũrarutaga. Nĩ gũthaka. Nĩona nĩ tũrageria. Congratulations Job Barracks na ndĩmwĩte Jota. Ndika nĩ Job na Taya. Na rĩu twarũ ndĩrarĩenda mũno tondũ Taya rĩu ndĩnyendagia magũrũ koguo Taya. Nĩ ndĩraigua ta harĩ ũndũ haroka. Ndĩkĩraigua kaingĩ ngĩgwĩta Taya tondũ niĩ na magũrũ twĩ ndũgũ. Koguo we congratulate you na o nĩ wĩra mwega mũrutĩte na karibu sana bypass. Rĩu nĩ ũkũmenya wĩra wa biacara rĩu na biacara nĩ njega endaga hard work na so far so good. Koguo we hold your hands na nĩ tũkũnyitanĩra wĩra ũyũ na nĩ ndĩramenya ta rĩu mũtumia wakwa ona mũkũrũ ũguo ngwĩciria ũmũthĩ agũrĩte indo kĩondo kĩgima haha aya nĩguo
ndarora sales cio muthi ndona ta gakumi kana 20 cieko riu koguo no njira gutuhora onayo ni ajiri umuthi koguo asante sana nitugukunyitirira